Te ciĩko cia kwĩgera ngero na kwĩruta muoyo ciongererekete matũra-inĩ ma Ndeia thutha wa andũ anini kwĩrĩkana gũte mwĩhoko thutha wa gũitanga igai. Rĩu athuri a itũra hamwe na wathani wa matũra makĩenda gũthugundwo kamĩtĩ ya mwanya ya atarani arĩa megwĩkuruhania bodi-inĩ ya ũgai wa mĩgũnda arĩa marehaga motaro arĩa marĩ na mĩaka mĩnini kuona ciĩko ici nĩ ciakĩrĩirie. Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ itũra-inĩ rĩa Ndeia kuria mwanake ũmwe arekwĩrwo kwĩikia ndemu-inĩ ya mũndũ kĩũmbe thutha wa kũrĩkia kwendia indo ciake. Rita rĩa kerĩ aikari a gũkũ Ndeia gũkorwo na gĩko ta gĩkĩ gĩa kwĩruta muoyo kĩrĩa kĩrekũĩrwo nĩ atĩ nĩ thutha wa ũmwe gũkorwo agairwo igai rĩake na gũkorwo arĩhũthĩrĩte na kwendia ũru, na arĩkia hihi mathabu make maga kũingĩrana wega akona nĩ wega egere ngero, na koguo kũringana na athuri a itũra rĩrĩ ũndũ ũmwe na wathani wa matũra makiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩmwe gĩa gũkũ rwa mbũri Ndeia kũrĩa mwanake ũmwe arakorirwo akĩgera ngero hwaĩ wa ira. Jina yangu naitwa Gladys Njoki Mwangi, assistant chief wa hapa Rwamburi sub-location. Sisi andũ aya anini anake aya itwa nini kwĩruta muoyo marĩkia kwendia indo ciao ciathira nĩciongererekete thĩinĩ wa matũra maya maitũ ma Ndeia, tondũ nĩ twĩrĩga gũkorwo na mwanake ũngĩ nake ũrarĩ na haha kĩanda, no nake thutha wa kwendia indo ciake ciothe mũgũnda nyũmba nduthi ĩrĩa ararĩ nayo ndagĩka ya mũico tũramũrutire ndemu. Koguo cases icio ciĩkuo na nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa matũra maya maitũ. Tũmakwendagwo Peter Ndung'u kana Watoni wa Rwamburi, na mũndũ ũkoretwo aingĩtie ndemu-inĩ ĩno nĩ my brother, na njuge maũndũ marĩa makoretwo mũno makĩonekana thĩinĩ wa matũra maya maitũ, na makĩria mahinda marĩa makorwo rĩngĩ makĩrĩa tũindo twao, rĩngĩ makĩenda rĩngĩ kamũgũnda, rĩngĩ gathira, rĩngĩ mũndũ akona njĩra njega nĩ ya kwĩyũraga. Rĩu ta ciumia igĩrĩ ũguo twana kĩesi ĩngĩ na haha kĩanda andũ atoka ndutura harĩ mũndũ ũmwe nake ũrengete mũtugo ũyũ, na tuindo twakĩatũrĩa tuothe aracoka gĩtwathira athira ikia ndemu. So mũndũ macio mwana tũramakũmithia mũno na tũkauga ti mega. Itorũ kĩrĩa kĩramagia nĩ mbeca iria mũndũ ũcio ekĩra mũhuko ndarĩ aciona rĩngĩ. Rĩu tũrageria kũrehe advisors arĩa mangĩhota kũmatara atĩrĩrĩ, thutha wa kuona mbeca icio nyingĩ wona rĩ, nĩ atĩ ũngĩhota gwĩka nacio atige gũciĩkĩra mĩhuko, amwe maracikua na mĩhuko na angĩ magakua na thimũ ciao. Rĩu mũndũ ũcio athi kĩrabu-inĩ gũgakĩrĩkĩrio kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wendia mũgũnda kana endia kĩndũ gĩake agetĩkĩra gũteithio nĩ andũ arĩa angĩ nigetha ahote kuhuthira mbia icio na njĩra ĩrĩa ĩkũmũteithia wene mũteithie andũ a nyũmba yake. Ndakarigĩrĩrie gũkorwo agĩka maũndũ ta maya tũrakorirwo tũkĩonana, tondũ ti wa mbere, koguo nĩekwendwo gũkorwo na andũ ta acio. Itorũ kĩrĩa kĩramagia nĩ mbeca iria mũndũ ũcio ekĩra mũhuko ndarĩ aciona rĩngĩ. Rĩu tũrageria kũrehe advisors arĩa mangĩhota kũmatara atĩrĩrĩ, thutha wa kuona mbeca icio nyingĩ wona rĩ, nĩ atĩ ũngĩhota gwĩka nacio atige gũciĩkĩra mĩhuko, amwe maracikua na mĩhuko na angĩ magakua na thimũ ciao. Rĩu mũndũ ũcio athi kĩrabu-inĩ gũgakĩrĩkĩrio kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Jurie na gĩtĩo kĩnene thirikari na mũgathe tondũ nĩ twamũheire kura na wendo warĩ mũnene mũno, etĩkire kũgũithia garama ya mũtũrĩre, maũndũ marĩa basic harĩ Wanjikũ na harĩ mwananchi, etĩkire kũgũithia garama ya mũtũrĩre nĩgetha tũreka tũkũhonokia mĩoyo ya andũ aitũ. Life is actually becoming more harder day in day out, na ndũgathake mũndũ akinyĩtie mĩaka 40 na ndarĩ family nĩ kuga anageria maũndũ maica makamũritũhĩra. Ũguo nĩ tũroria thirikari harĩa hothe yarũma level tofauti cia thirikari ciĩtĩkĩre gũtũrorera mũtũrĩre na garama ya mũtũrĩre, na ti gũtũrorera tondũ gũrora nĩ marorete, no metĩkĩre kũgũithia garama ya mũtũrĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu wathani wa matũra oro ũndũ ũmwe na athuri a nyũmba 10 na arĩa marũgamagĩrĩra matũra marona harĩ bata wa kwambĩrĩria kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ũrĩa ũregaya na ũrĩa ũragaĩrwo na ũrĩa ũrathiĩ kwendia marĩheagwo motaro ma kũhũthĩra mbeca nĩguo kũnyihia ngero ta ici na nĩguo kũnyihia ikuũ cia andũ ethĩ arĩa kwa ihinda rĩrĩ maramereria mata na marĩ na mĩto ya gũtonga na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Rwamburi, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.